Mwathani agocwo. Amen. Ndamugeithia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, ndĩna gĩkeno kĩa Mwathani nĩ andungatĩte na agakorwo arĩ Ngai. Andũ na andũ ithe witũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũikara harĩ Ngai na kwĩhoka Ngai. Na nĩguo ingĩmũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani toguo twerwo maũndũ macio marutwo, tũtige kũgĩa na guoya, ĩndĩ twĩhoke Ngai na tũmũcũthĩrĩrie. Mwathani agocwo. Thengio nĩ gũka. Arĩa moka nĩ njũĩ twana nĩ tũritũ gũka natuo tondũ twana tũtingĩhota keep distance, koguo twana no twambe tũikare mũciĩ nginya rĩrĩa maũndũ maya marĩhorera biũ. Koguo Ngai witũ no mwega. Mwathani agocwo. Na kũngĩhoteka toguo waigua nĩ ũgwĩkĩra mask throughout, nĩ wega, that's okay. Tondũ kũrĩ mũndũ hihi ũraigua no njikarie na mask throughout, no wega. Waigua ndũkwenda gũikara nao keep distance, that's fine. Otherwise Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mũtugi na nĩ Ngai mũigua-tha. Rekei arĩ na rĩitũ tũcũthĩrĩrie Ngai, twĩhoke Ngai ũcio nĩ tondũ maũndũ no megũthira. Mũrimũ ũyũ kũroneka ona ti ndũngĩhota gũcontrolĩka tondũ ndawa ndĩroneka gũtirĩ kũramenyeka nĩ atĩa. No Ngai rĩu okire nĩgetha atũteithie. Ona kũrahingũrwo tondũ mũrimũ nĩ ũthirĩte. Ta ũraigua state ingĩ nĩ hĩndĩ ũrongerereka mũno. Kũrĩa kũngĩ rĩu ona nĩũkarigwo nĩkĩ, nĩũkwaruta demonstration ici irathiĩ na mbere. Ũguo kwĩna kĩũndũ kĩrĩ kĩriga mũno gĩtaramenyeka. Na Ngai no Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũria Pastor Maina ahoere mũhothi na acoke he mũirĩtu wakwa ũndũmĩire kĩrĩa clip anjĩra rũciũ nĩ marahingũra biacara na ĩkambĩrĩria rũciũ. Koguo ũndũ ũcio tũige mbere ya Ngai, anjĩra tũdedicate wĩra ũcio mbere ya Ngai. Na tondũ nĩ oigĩte ũguo, kwaga kũrehe ũndũ ũcio kĩgongona-inĩ, ũndũ ũcio ndũngĩkorwo ũrĩ mwega. Koguo Pastor Maina ũkĩhoya ũririkane biacara ĩyo ĩrambĩrĩrio rũciũ nĩ biacara ya thitima, wĩra wa thitima, tondũ mũthuri wake ũrutaga wĩra wa thitima, nĩ contractor wa thitima. Na nĩ wega arĩ na andũ ithe witũ ũndũ ũcio kũiga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ oigire ũguo na nĩ onire gũtirĩ ũndũ angĩhota atarĩ na Ngai. Mwathani agocwo. Koguo Pastor hoera mũhothi na hoere ũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩire. Karibu. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩnjũĩ ndĩhonoketio na niĩ. The Lord has been good in all ways. Akoretwo arĩ ũteithio wakwa, as he has been since ndahonokire. Mwathani agocwo. I thank God. Mũthenya ũrĩa Mwathani anjĩtire akĩngarũrania na akĩnjenjia, I became a new creation. Ndatuĩka creation, ngĩtuĩka mũndũ ũtaciaraga maciaro, akĩambia gũciara maciaro nĩ ũndũ wa Ngai. Na Mwathani agocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ũcio mũthenya na niĩ Pastor ndĩ mũhonoku. Yesu nĩ anjĩkĩte wega. Nĩ andeithĩtie. He has been such a good God in everything that I've been going through. Mwathani agocwo. Rũcinĩ ciugo cia Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩnĩkĩmakagia mũno tondũ thomete kiugo kĩu wa hinya more than 45 years. Mwathani agocwo. No ndathoma kiugo kĩa revelation ingĩ nene mũno. Mwathani agocwo. In the book of Matthew chapter 28, Yesu arĩciugo nene mũno. Ngai akumie mũno. Akĩaria kiugo atĩ thiĩ thĩ yothe mũgatume andũ marute amatuĩke arutwo akwa, mũkĩmarutaga maũndũ marĩa mothe ndĩmuonete na ndĩmwĩrĩte. Mwathani agocwo. And lo, I'm with you at the end of the times. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Ndarĩkia chapter ĩyo. Ũgĩthoma ningĩ chapter 1 ũrĩa ya makire, nĩkumie mũno. Nĩra Jesũ ambĩrĩirie ministry. Bwana asifiwe sana. Ndacuthĩrĩria kwarĩ na a lot of chaos iria ciarĩ kũndũ kũu. Mwathani agocwo. Andũ marwaraga, agũrũki mathiũrũkaga ũrĩa mathiaga, gũtirĩ mũndũ eciragia ũhoro wao. Andũ meka athĩnjĩri Ngai kĩrĩa meciragia nĩ ũhoro wa Thabatũ tu, nothing else. Bwana asifiwe sana. Tondũ magongona ndũngĩarutĩirwo mũthenya ũngĩ tiga mũthenya wa Thabatũ. Na magongona mo matiateithagia andũ. Na nĩguo ngũthomaga ndakinya handũ mũndũ mwarĩ mũrwaru mangũ, Jesũ akĩmwĩra wethiĩ no woherwo mehia maku na agĩthiĩ. Mwathani agocwo. Ahonia akĩroria akĩonania harĩa athĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. In other words, athĩnjĩri Ngai kĩrĩa marũmbũirie ũhoro wa mahinda mau rĩ nĩ ũhoro wa Thabatũ. No matieciragia ũhoro wa environment, maũndũ ma mokĩte nĩkĩ. Mwathani agocwo. No Jesũ okarĩ okire kũgarũrania maũndũ mothe
the norm, maundu marĩa mamenyerete na marĩa mahĩngĩcĩte andũ rĩ, he started building them again, gũthũkania ũhoro ũcio. Mwathani agocwo. Na ũhoro ũcio ndeciria mũno ũhoro wa harĩa tũkinyĩte rĩ na ithe witũ, thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩkuo. Mwathani agocwo. Ũhoro wa kĩgongona nĩ weherete. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa thĩnjĩri Ngai gũtirĩ kũndũ ndĩramaigua, na ndeciria kaũndũ kenyera njoke kaũndũ kamakirie mũno. Nona mask ici. Bwana asifiwe sana. Basi anatiuruta ndĩrarutana. Ciugo Ngai ciugĩte atĩrĩrĩ, the mark of the beast rĩrĩa woka rĩ, ndũkagũra kĩndũ na ndũkendia kĩndũ ũtarĩ na kĩ. Ĩno tiyo ndĩrauga, it's not the mark of the beast. No rĩu rĩ, ndũngĩtonya store ndũngĩgũra kĩndũ ũtarĩ na kĩ. Ndũngĩendia kĩndũ ũtarĩ na mask ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Hallelujah. Watonya Uber, mũndũ wa Uber ndagwĩtĩkĩria ũtonye ngari ũtarĩ na kĩ. Na wathi gũtonya ngari ya Uber ndũngĩtonya mũndũ wa ndereba wa Uber atarĩ na kĩ. Ngai kumio mũno. Ndũrĩ mwathani rĩu rĩ, tũtũ rĩ githĩ kana twanahitwo the mark of the beast. Kana is it the mark of the beast? Mwathani agocwo. No ndĩrona atĩrĩ, is a shadow of the things that are coming. Maũndũ marĩa mothe maroka. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ nĩ megũka right now, wĩra wa Shaitani arutĩte. John 10:10 ciugo ciake ciuga atĩrĩrĩ, mũici ndũka nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye, onuhe, orage, acoke ahurunje. Ngai akumie mũno. Na sandĩrege ndagwetire haha ngiuga atĩrĩrĩ, mĩrimũ ĩno no yarĩkio hora ũkerwo umanĩte na Bill Gates gũkaria ũguo, ũkerwo nĩ 5G gũkaria ũguo, ũkerwo kũhana na ngiuga atĩrĩrĩ, it can be true and it can be wrong. Whatever way mũrimũ wathondekeirwo nyũngũ-inĩ ya Shaitani. Ngai akumie mũno. Kana Bill Gates kana rĩ ũthondekeirwo nyũngũ-inĩ ya kĩ. Na toguo mũraithĩtwo gweta, the intention and the purpose of all this is to destroy the work of the Lord. Kanitha wa Ngai nĩgetha ũthire. Mwathani agocwo. Na nĩguo ndĩrona ũrĩa Mwathani acuthire agĩthiĩ agĩtheroria maũndũ mau mothe, agũkathũkanĩtie mothe, agĩthiĩ no harĩ ciugo kwenda kũmũgweterera nĩgetha tũhoe. Mwathani agocwo. Na nicio Mwathani andwarĩire thĩinĩ wacio ciugo nene mũno. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wa mbere ciarĩtio thĩinĩ wa Hebrews chapter 4, na tũtirĩ mahinda ma gũthoma. Ciarĩtwo ũhoro wa kĩhurũko. Mwĩmenyererei mũtikanae gũtonya kĩhurũko kĩrĩkũ. Kĩhurũko-inĩ kĩu. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaya 30 kuma mũhari 15 rĩ, Mwathani agocwo. Ciugo ciake ciugĩte atĩrĩ, in rest hingũra ũgakorwo horeire rĩ, nĩguo nani I shall build you up. Mwathani agocwo. Hau mbere hacoka akerwo atĩrĩrĩ, in quietness and in confidence shall be your strength. Hingũra horeire na ũkindĩirie rĩ, na nĩguo gatuĩka ũteithio waku na gũtungatĩre. Maki ũngĩrora maki othe rĩ, Jesu ciama iria ciothe arika nene arika mũthenya wa Thabatũ. Mwathani agocwo. What does the Thabatũ yugaga atĩa? Nĩ ti kĩhurũko. Mwathani agocwo. Ndendaga gũthura kuma Jumatatũ nginya mũthenya ĩno ĩngĩ. Athura mũthenya wa Thabatũ, mũthenya ũrĩa andũ mahurũkĩte rĩ, nĩguo arika ciama. No arĩa ahundi mationaga ũhoro ũrĩkũ. Na niĩ nĩngwenda gũkwĩra mũno na mwarĩ ithe witũ, in your quietness ũgĩe na gĩkindĩrio tiga kũhana thĩ. Ngai akumie mũno. Tondũ in your quietness and in your confidence wagĩa na Thabatũ yaku thĩinĩ waku rĩ, ũhurũke thĩinĩ wa Mwathani. Na ciugo ciake irauga in Hebrews chapter 4 tindĩ tũtonyete kĩhurũko. Thabatũ itũ ti ya Jumamosi ingĩ tu. Hallelujah. No nĩ kĩhurũko gĩtarathira, continuous, non-stop, andũ mahurũkĩte, andũ matarĩ na gĩthagathago, ona kũhana ũrĩa kũhana, andũ acio mena kĩhurũko nĩ magĩte na Thabatũ thĩinĩ wao. Na magĩa na Thabatũ rĩ, Jesu augire atĩ thiĩ mũkamarute ũhoro ũrĩa wothe ndamwĩrire rĩ, nĩ arathiũrũrũka gatagatĩ-inĩ gaitũ akĩringa ciama harĩ andũ arĩa mena kĩhurũko na arĩa mena gĩkindĩrio. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ kwenda kũmũranĩra rĩrĩ, tũtikahane thĩ, tũtigũtuĩka careless. Na nĩguo ndĩrenda kuga pastor, tũtikwenda andũ matigeke thĩ. Rĩu nĩahunjia marauga tuige kĩ? Wona njĩkĩte ũũ rĩ, reke tũkae kaũndũ kamwe itho wacikũ. Tũtigirie wĩtĩkio handũ hanini. Ngai akumie mũno. Tondũ wĩtĩkio wagĩtuĩka tũigĩte kabati-rĩ, wahinya reke tũtigirie handũ hanini atĩ no tũke haha tũhoe na tũinĩre Ngai na tũhunjĩrio. Mwathani agocwo. Itekwaria ta nĩguo ndaugire ndũmera mask, mũndũ arariũkana mũndũ ngauga what Mwathani agocwo. Tondũ andũ mararia tarĩ thundu. Mwathani agocwo. Andũ macenjetie mwarĩrie. Ngai akumie mũno. No haha rĩ, tũhe wĩtĩkio handũ hanini atĩrĩrĩ, nĩ kwaria mangĩrĩti. Hallelujah. Na maroho matigũthamaga kũndũ kũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Tukienda na wĩtĩkio nĩ tũrĩohaga maroho mau pastor. Na ti wĩtĩkio ũngĩ tũkũgĩa naguo atĩ matuĩke careless. Na nĩkĩo pastor agweta wenda gwĩkĩra wĩke atĩa? Nĩ ũndũ wa thamiri ya mũndũ. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ ndĩrahoa Mwathani ta rĩu haha tondũ pastor nĩtũrĩgĩa na gĩathĩ rĩ. Ngai akumie mũno. Hallelujah. Gĩathĩ kĩu rĩ Mwathani atũteithie tondũ tũgĩa na Holy Communion. Rĩu mũndũ areciria pastor nĩekwĩyogete moko kana ahũthĩre sanitizer kana mĩgate ĩno yumire naku. Mwathani agocwo. Ona akĩrĩa mũndũ ũkona tarĩ gwĩka atĩ
ewe na thamiri na mwicuko no tuhe withikio witu handu sakitha twatonye nyumba-ini ya Ngai maroho mau matire na handu Jesu oka gutire roho no mwe ahaire handu na ithu nigio turerwo thii mukamarute uhoro ndamurutire naguo ni uriku ni ndumuhete hotani mwathani agocwo akibahe hinya na uhoti iguru wa mirimu yothe Ngai akumie muno acio akiuga ati guku thi ni muri na gathina no kenai na mucia nyamuke to ni njikite atia ni ndoretie ri tuguo uguo ri Ngai akumie muno Bwana siwe sana uyu ri na reke ndige ndwe ga tondu hari dirikana tokoro nake kigogona na ha ni ari mukui mwathani agocwo ndi mundu ni ndari ho ndagitari akimuhira Bwana siwe sana ndagitari akimwira thia gakue na ho gwika atia uhoro wake nĩ wekire atĩ angĩko twĩna thĩna ũmwe twĩnaguo twaragia ũhoro wa Ngai ahonagia mĩrimũ ĩmwe no ti ĩrĩa ĩngĩ kũrĩ ĩmwe ĩrĩa Ngai ahonagia na ĩrĩa ĩngĩ ndekaga atĩa mwathani agocwo angĩkorwo nĩ amũhonirie mũrimũ erĩtwo akainũkia gakue rĩ no mũthia arũgamĩte kĩgongona-inĩ rĩ how much more ona mĩrimũ ĩno ngoma ici irathiũrũrũka rĩ nĩũramenya nĩ mwathani ũkũhonoketie haleluya mũndũ othe wĩ haha rĩ tũgacemania na ngoma icio rĩngĩ tũkoretwo tũrĩ arwaru na tũtiramenya mwathani agocwo mũrimũ ũcio ũgakũiyũra ũkahana ũrĩa ũhana na ndũramenya wĩ mũrwaru mwathani agocwo no mwathani rĩ manifestation ya wega wa Ngai rĩ ĩgatoria hinya ũcio toguo mangĩrĩtia gweta twarĩ irimba-inĩ rĩa mĩrũthi no ndĩrĩ ũndũ ĩragwĩka wĩ thĩinĩ wa gĩkuũ no gĩtiragwĩka ũndũ Ngai tũhoe tũgũcokeria ngatho mwathani nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ ũtũhete Ngai thitũ nĩ wega tondũ nĩ twĩtĩte twaranĩrie ũguo tũraranĩria mwathani mwega tushie ũguo tũrashare Ngai tondũ nĩguo kwagĩrĩire mwathani. We thank you, my heavenly Father, for the testimonies you shared with your name about your goodness and your kindness, my Father, and even your mercy, so Redeemer. Shigusha kwira twira mwathani kirikiro kia Hebrews chapter 10 mwathani tuthengerere gite giaku kia wega waku mwathani nigetha twigire na wega waku wa gututeithagia mahinda maria tubatarite. Uguo niguo twathengerera ihinda riri mwathani. Twathengerera na gucokia ngatho Ngai ithe witu, twathengerera Ngai ithe na ukora ni wega mwathani. Twathengerera mwathani Ngai ithe na indo citu baba. Indo ici rutitwo ni andu aku mwathani mwega Ngai ithe witu. Matinaruta oro uguo to ni rutagwo Ngai. Maruta mwathani ari igongona ya moko mao mwathani mwega Ngai. Indo irio mahete Ngai ithe witu urocirathima, urorathima wira wa moko mao mwathani. Matungatire Ngai tondu mekite ni undu wa kwiyendera. Mena ngoro njega tondu gukenanira mateciragia uru ngoro tondu makona Ngai wao. Na ithe ni tukuona Ngai witu tondu twikitwo twina wega waku mwathani na twina meciria mega Ngai ithe witu. Ati ni kurathima turarathima nyumba yaku mwathani. Indo icio rotuika mwathani kirathimo haria ari na ithe witu tondu mekite ni undu wa kwiyendera. No wega mwathani andu aria matari guku mwathani Ngai ithe witu ngoro ciao ni uraciona nacio mwathani no mende gwika o mwathani matungatire o haria mari Ngai ithe witu aria mena guoya mwathani Ngai ithe witu ro mateithia mwathani mwega Ngai mamenye kuna ati baba Ngai ona haria mari Ngai ithe witu ukumateithia roho mwathani no makiria mwathani Ngai ithe witu nyumba-ini yaku mwathani ni tukuniri ku manifest wega waku Ngai na twaranĩrie guo tũranĩria tondu cigucia kwira twira tutikanatire kũngana kaingĩ tondu andu aingi memenyeretie mwathani ni tukuho tuteithie Ngai ithe witu wega mwathani undu wa maundu me mothe pastor ni agweta horo wa mwiritu wake Ngai ithe witu aritie mwathani horo mwathani wa wira ucio mwathani arenda kwambiriria. We are committing unto thee, my heavenly Father. Ciucia kwira twira Ngai ithe witu athinjiri Ngai atena matwaragirwo maundu matiateanagiria marutagirwo magongona marutaga magongona ro hau mwathani Ngai ithe witu no ihinda riri ni tuhete ihinda rega mwathani gia kurathima kiria tukurathima ugatwira ati kiria gothe tukarathima Ngai ithe witu ni gikarathimwo kiria gothe tukoha guku thio na iguru ni gikohwo na kiria gothe tukohorithia ni gikohorithio mwathani. Turarathimithia wira ucio thiini wa ritwa ra mwathani Jesu were in advance tondu ratera witikio mwathani Ngai ithe tunonanagia maundu maria merigagĩrĩrwo Ngai ithe witu mari ho na ni mama Ngai ithe witu undu ni twarathimithia hari Ngai ithe witu ni twauhoera mwathani Ngai ithe witu na twaiga moko-ini maku mwathani nigetha toguo ucio ugite arenda guthie kuri Ngai nigetha ahoerwo Ngai ucio ro muteithia na ro mutungatira mwathani ucio witikite ati no Ngai ungimurathima Ngai ucio ro murathima na ro rathima wira ucio mwathani nikio ni twahora othe megwika Ngai ithe witu ni tunyumba yo meririkana no meke wega Ngai mateithie mwathani Ngai ithe no expand boundaries cia mwathani na ria mwathani ukamarathima no kamatungatira Ngai ithe witu Ngai tu baba Ngai magacokia ngatho mbere yaku mona ati ni Ngai utumite ma expand in the midst of all the chaos that we are living in, my heavenly Father. No wega Ngai tondu kumeka wega mwathani so ucokeria ngatho ni ndu tugu waku no teithio waku mwathani uria haririe mairo na maria turaruta mwathani ona maria mwathani Ngai ithe tukoretwo thiini wa mangi ni maritu muno mwathani ni tukuha protection yaku no teithio
waku mwathani angi mwathani moritwo ni mawira mwathani maririkane no mateithie Ngai ithe witu na matie na mwihoko ngi we niwe mehokete mwathani ni turagucokeria ngatho tondu ciugo ciaku iratwira aria magwetagirira mwathani Ngai nio magacokerwo ni inyuĩ moritwo niguo Ngai na matigaconoka ugatwira thiini wa Hebrews chapter 5 mathaithe 13 mwathani mwaro 5 at I'll never leave you nor forsake you mwathani uguo no guturugamite atio nacio matari na mawira nacio marahoya nacio mararigurwo megwika mwathani you're going to provide to them mwathani because you never leave them nor forsake them oh Lord tondu giki ni kiugo giaku mwathani no wega ni twaiga moko-ini maku mahinda maya even as you listen to your word my heavenly Father amuthoru teithia ngoro citu ihinda riri nigetha mwathani Ngai thitu tugie na kirigiriro kieru ona tugie na mwihoko mweru mwathani tondu witikio witu ni gwakwa na njira njeru tuteithie kwihanda na kuigwa na kurugama Ngai twina ngwataniro nawe mwathani na nikio ni twerekereria roho mutheru ihinda riri nigetha tutungatire mwathani nigetha expand kiugo giaku mwathani kigie na utauku thiini witu thiini wa ritwa riaku theru Jesu mwonokia witu twahoya amen amen. Bwana wetu asifiwe. Amen. Thank you pastor Ngai akurathime. Mahinda maya ndikwenda kuoya ihinda rĩngĩ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai na twĩna mũraithe witũ wa hinya no gũtũrĩithia na kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo brother, karibu. Mwathani agocwo. Amen. Mahinda maya nĩ honokete Jesũ nĩ anjĩkĩte wega na agatungatĩra ngoro yakwa guo ndigwa gũthiĩ na mbere gũikara thĩinĩ wake na ngerirĩria kũmũmenya na kũmenya makĩria tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi. Rwĩmbo ndaigua rwĩ ngoro-inĩ yakwa. I'm not the very best singer no nĩ mũkũndeithia. Nĩ rwĩmbo rwainagwo nĩ wega mũno Morowe, no wega muno makĩria. O mũndũ ithie kũina. Wega yũrirwo nĩ thana ndũgarũrũka. Exactly. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri. Nĩruo rũu? Nĩruo rũu. Mũndũ ithie kũrũina. Tondũ ngoro-inĩ yakwa. Nĩnjokinie rwĩmbo rũu. Karibu. Nĩ njĩra kĩinũo. Nĩ kũrĩtongoria. Ni wega Ngai, ni wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia maigaga nĩ agima na hatirĩ agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo ningĩ aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkire owe waiyũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri metagwo itugĩ matirĩ maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno
wanjĩkire wega wanyonia nĩ wega Mwathani, o we waihũrirwo nĩ tha, o we wandirikanire Mwathani, nĩkĩo ndirikanaga Mwathani makĩriganĩra. Ndacokia ngatho, ndagũcokia ngatho Mwathani, ndatĩa rĩtwa rĩaku, nĩndakwambararia to wĩ Ngai mwega na mũtugi. Gwatona mahinda maya Mwathani, nĩtuonete hinya waku, nĩtuonete mawĩko maku Mwathani, nĩtuonete ũgĩtũhotanĩra Jehova Ngai, to we wĩ njamba ya ita Mwathani. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mawĩko maku, nĩ wega nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa ũtũhete wa ngoro na meciria Mwathani. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai, ũrohũthĩra ta kĩũmbe gĩaku kĩ muoyo Jehova Ngai, reke kiugo gĩaku gĩkinyĩre andũ aku Mwathani, na reke gĩkorwo na ũhotani thĩinĩ wa ngoro cio Mwathani. Nĩ wega Jehova Ngai, tondũ nĩ ũkwamũkĩra ngumo na ũgooci, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Jesus is Lord and he is the King of Kings. Amen. Muthenya wa mũthĩ ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩ gũkorwo Ngai nĩ ahonoketie na akanjĩka wega. Amen. Serving the Lord is never in vain. Amen. Na nĩtũrona tũkĩrora nyũmba ĩno ya Ngai, nĩtũrona pastor witũ, nĩtũrona pastor Maina, na tũkona mĩaka yao na nĩ matestifyaga. Tau pastor Maina nĩ aiga kiugo kĩu akoretwo agĩthoma for more than 45 years. Amen. Ngona mĩaka 45 nĩ ta double ya rĩngĩ almost double ya mĩaka yakwa. Koguo when I look at them na ngona riri ũrĩa menaguo wa Ngai, I get the testimony that serving the Lord is not in vain. Amen. Wandarora family ta ya Baba Waithĩra, ndarora Mama Diana, ngona riri ũrĩa mwĩnaguo na bado no mũikarĩtie, no mwĩna ũhonokio na Jesũ no athiĩ na mbere kũmũtungatĩra. I get the testimony and I testify that serving the Lord is never in vain. Amen. Na Ngai no sustainaga andũ na no ũigaga andũ nginya ona mahinda maya no ũtũigĩte. Amen. Koguo let us continue serving the Lord diligently, knowing that serving him is never in vain. Daudi akiuga hĩndĩ ĩyo akiuga ingaga nĩ mũkũrũ na nĩ akoretwo mũnini na mĩaka yothe atũrĩte ndarĩ ona mwĩhoki Jehova akĩriganĩrwo nĩ Ngai kana akĩnyamarĩka kana akĩaga Ngai akĩaga kũmũtungatĩra. Amen. Koguo tũthiĩ na mbere gũikara kwĩ Ngai tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi. Maina maya ndĩna thayũ nĩ ithuothe tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na nĩ gĩkeno nĩ gũkorwo tũrĩ andũ aingĩ ona despite ũrĩa kũhana nĩ Ngai ũtũkinyĩtie haha. Na I can tell you you all look glorious in the Lord. Amen. Andũ mwĩna riri mwega wa Ngai, maũthiũ manyu makarirũka, gũkũrirũka kana gũcanjamũka. You know, there is that ũkĩra mũndũ nĩ mũndũ citimũhinyĩrĩrie. Yeah? Nĩ ũkona hena riri wa Ngai. Amen. Koguo Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Na ũndũ ũngĩ ngoretwo ngĩkenera Ngai nĩ gũkorwo ona ũrĩa Ngai ateithirie wa pastor kũrehe conference nĩtiguaga kiugo o mũthenya. And there is a madam ndamũhũrĩire sometimes back etagwo Mama Dan wa California. And you know tũkĩaria mũranjĩ tarĩ mũndũ mũwaine. You know nĩ tondũ rĩu every now and then nĩtũraiguana mũgambo ũcio nĩtũraiguana kĩrĩa mũtambo-inĩ. Nĩkĩo Mama Dan aiga rĩu rĩrĩa thimbaria nĩ ũrona despite ũkorwo ndũramuonete no nĩ ũrona ũndũ ũcio nĩ mũndũ njũĩ. So even on despite ũrĩa kũhana twĩ family ĩmwe ya Ngai na Ngai nĩwe ũtũmenyereire na nĩ despite ũrĩa kũhana Ngai nĩ athondekete njĩra because he is the way maker na nĩ egũthiĩ na mbere na gũthondeka njĩra. Mũthenya wa mũthĩ nĩ by the grace of God nĩ ngũheana kiugo na ndikũrĩa ndagĩka nyinyi. I mean ndikũrĩa ndagĩka nyingĩ sometimes ndikũrĩa ndagĩka nyingĩ gũgĩo ndagĩka nyinyi and the Lord will bless us. Amen. And I love that the fact that the testimonies iria ciothe ciarutwo haha niĩ ndoka gũcikindĩra. Amen. Niĩ ndikũrĩa ndagĩka nyingĩ tondũ testimonies ciothe twaruta haha ũguo mũndũ wothe waria kiugo kĩarĩtio haha kiugo kĩanario ndoka gũgĩkindĩra. No ndoka gũgĩkindĩra na njĩra ya rĩrĩ he ngerekano Jesũ aheanire na mahinda marĩa akoretwo athiĩte handũ akahunjĩria andũ makĩũngana handũ Jesũ akĩheana ngerekano na ngerekano nĩ ngerekano tũĩ no mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda ũnyite kiugo gĩkĩ na njĩra ya kiugo kĩa Ngai gĩkorwo gĩkĩerwo o mũthenya rĩrĩa wagĩthoma it gives you a new revelation. Amen. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ
renda kiugo gĩgũkinyĩre na njĩra ya mwanya, na ngerekano ĩno Jesu aheanire yetagwo the parable of the sower. Amen. Na tũkũmĩthoma thĩinĩ wa Matthew 13 from verse 1 to 9. Na bado parable ĩno, it has been recorded in the three gospels ya Matthew, Mark and Luke. We know that gospels ya Matthew, Mark and Luke, maũndũ marĩa makoragwo magĩtarĩria makoragwo me similar, nĩ he ũndũ makoragwo magĩbuatana. Gospel ya John ĩkoragwo ĩ different hanini, no ciothe iria cikoragwo the gospels. Amen. So ũhoro ũyũ nĩ ũrekondetwo thĩinĩ wa gospel ya Matthew, ũkarekondwo in Mark and also in Luke. But for our text, we are going to look at Matthew chapter 13 from verse 1 to 9. Na gũthoma na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Mũthenya oro ũcio rĩ, Jesu nĩ oimire nyũmba, agĩthiĩ agĩikara thĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Ikundi cia andũ aingĩ mũno ikĩũngana harĩa arĩ, nginya igĩtũma atonye gatarũ na agĩikara thĩ thĩinĩ wayo. Nao andũ acio othe makĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Nake akĩmaruta maũndũ maingĩ na ngerekano, akĩmera atĩrĩ, mũrĩmi nĩ oimagarire akahure mbeũ ciake. Na rĩrĩa ahuraga mbeũ icio rĩ, imwe ikĩgwa mũkĩra-inĩ wa njĩra, nacio nyoni igĩũka igĩcirĩa. Ingĩ ikĩgwa rũnyanjara-inĩ kũrĩa gũtaarĩ na tĩĩri mũingĩ, nacio ikĩmera o narua, tondũ tĩĩri ndwarĩ mũriku. Na hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩarire, rĩgĩcina mĩmera ĩyo, nayo ĩkĩũma tondũ ndĩarĩ na mĩri. Na mbeũ ingĩ ikĩgwa mĩigua-inĩ, nayo mĩigua ĩgĩkũra, ĩgĩthararia mbeũ icio rĩrĩa ciamerire. Ingĩ nacio ikĩgwa tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, ikĩgĩa na maciaro, imwe igĩciara maita 100, iria ingĩ igĩciara maita 60, na iria ingĩ igĩciara maita 30 ma iria ciahandirwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ Jesu nĩ aheanire ngerekano, na tũngĩririkana mahinda marĩa Jesu arĩ gũkũ thĩ, nĩendete mũno kũhunjia kana kũrehe ndũmĩrĩri na njĩra ya parables, na njĩra ya ngerekano, akĩenda communicate nĩgetha ahote kũrutana morutani marĩa arutanaga, kana kũrehe kiugo gĩake na kĩa Ngai arutanaga kũgerera ngerekano. Na thĩinĩ wa mahinda maya nĩ tũrona atĩ nĩ amaheire ngerekano ya mũhuri wa mbeũ kana asawa. Na nĩ tũĩ atĩ mũhuri wa mbeũ mahinda macio he njĩra nyingĩ cia kũhanda, no ũrĩme, wenje marima, ũhande mbeũ ciaku. Amen. Na kwĩ njĩra ingĩ bado cihũthĩkaga cia ũrĩmi kana cia kũhanda, nacio nĩ iria cia kũhurunja mbeũ. Ona he some instruments cihũthĩkaga, macini ĩgathiĩ ĩthiũrũrũkĩtie ĩgĩitaga mbeũ mũgũnda. Amen. Na kwa mahinda macio rĩ, mũrĩmi ũyũ rĩ, thĩinĩ wa ngerekano ĩno itũ, mũrĩmi ũcio nĩ mbeũ ciake ahurunjaga. Na nĩ gwakinyire ihinda rĩa kũhanda, agĩthiĩ akĩhurunjaga mbeũ ciake. Amen. Na mahinda marĩa ahurunjaga mbeũ ciake rĩ, mbeũ imwe nĩ ciathire ikĩgwa barabara-inĩ kana ikĩgwa handũ homũ. Some seeds fell along the path. Amen. Na hĩndĩ ĩrĩa ciagũire hau rĩ, nyoni nĩ ciokire na ikĩrĩa mbeũ icio. Haya, mbeũ imwe nĩ ciathire ikĩgwa rũnyanjara-inĩ kũndũ kwĩna mahiga. Rũnyanjara nĩ kũndũ kwĩna mahiga, rocky place. Na iria ciagũire kũu rũnyanjara-inĩ rĩ, nĩ tondũ gũkorwo thĩinĩ wa rũnyanjara rũu rĩ, kwĩna gatĩri kanini, koguo mbeũ icio nĩ cionire handũ ingĩnyitĩrĩra na ikĩanjia gũkũra. No rĩrĩa cianjirie gũkũra rĩ, nĩ tondũ rũu nĩ rũnyanjara, gatĩri kau no kanini, koguo mĩri ya mbeũ ĩyo rĩ, ndĩathire na thĩ, tondũ ona rĩrĩa atua gũthiĩ nĩ gũkora kĩ? Nĩ gũkora ihiga. Kũu nĩ kũhota kũpenetrate, nĩ gũkora ihiga. Koguo mĩri yao ndĩathire na thĩ, no ndũngĩ ĩgĩkũra nĩ ũndũ wa mĩri yakwa tondũ already mũmera ũngĩaga gũthiĩ na thĩ, mĩri ĩngĩaga kũrikĩra, mũmera ũcio ndũgũkũra. Koguo ona rĩrĩa riũa rĩokire, riũa rĩoka rĩgĩcina mĩmera ĩyo ĩgĩkua. Mbeũ ingĩ igĩthiĩ, mbeũ icio ingĩ, some fell among the thorns. Imwe ikĩgwa kũrĩa kwarĩ na mĩigua. Na rĩrĩa ici nacio iria ciagũire kwĩ mĩigua rĩ, nĩ ciakũrire.
no riria ciakũraga rĩ, ona mĩigua nĩ kwarĩ na mĩigua ĩrĩa yatũmaga ĩrĩa yacithecangire. Amen. Koguo rĩrĩa ciakũraga nĩ ciathecangirwo, na rĩrĩa mĩigua nayo yakũrire hamwe nacio ikiaga gwĩka wega, nacio ikĩwitha kana igĩkua, tondũ citiarĩ na environment njega. Nĩ gũkorwo rĩrĩa irakũra no mĩigua yarĩ o kuo, koguo rĩrĩa irakũra igĩthecangwo nacio ikĩwitha. Amen. Haya, mbeũ ingĩ rĩ ikĩgwa kũrĩa kwarĩ na tĩri mwega, tĩri mũnoru. Amen. Mbeũ ici nĩ ciakũrire, nĩ ciakũrire mũmera ũyũ ũgĩka wega na ũkĩnourish. Jesũ nĩ aheanire interpretation ya ngerekano ĩyo, na nĩyo tũkuona kuma verse 18. Verse 18 ngũthoma na ihenya. From verse 18 ĩraiga, nĩ ũndũ ũcio rĩ, ta iguai ngĩtarĩria ũhoro wa ngerekano ĩyo ya mũhũri wa mbeũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ o wothe aigua ndũmĩrĩri ya ũthamaki na akaga kũmĩmenya rĩ, hĩndĩ ĩyo ũrĩa mũũru okaga akamũtunya kĩrĩa kĩhande ngoro-inĩ yake. Ĩno nĩyo mbeũ ĩrĩa yahũrirwo mũkĩra-inĩ wa njĩra. Ũrĩa wamũkĩrire mbeũ ĩrĩa yagũire rũnyanjara-inĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga kiugo na o rĩmwe agakĩamũkĩra arĩ na gĩkeno, no tondũ ndarĩ mĩri aikaraga o kahinda kanini. Hĩndĩ ĩrĩa thĩna woka kana kwagĩa na kĩnyarĩrano nĩ ũndũ wa kiugo rĩ, agagĩtiganĩria o narua. Nake ũrĩa wamũkagĩra mbeũ ĩrĩa yagũire mĩigua-inĩ rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga kiugo, no mĩhang'o ya mũtũrĩre ũyũ na kũhenererio nĩ ũtonga ĩgagĩthararia, ĩkagiria kĩgĩe na maciaro. No ũrĩa wamũkirie mbeũ ĩrĩa yagũire tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga kiugo na agakĩmenya, nake agaciara maciaro, ũmwe akaruta maita 100, ũngĩ maita 60, na ũngĩ maita 30, na mbeũ ĩrĩa 30 ma mbeũ ĩrĩa yahandĩtwo. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amen. Ũkinyĩria hau rĩ, kĩhunjio kĩu nĩ gĩathira, tondũ Jesũ nĩ explained. There's no other explanation we can get from that. Amen. That's so powerful that Jesũ aheanire ngerekano na akĩ-explain, na kĩu kĩhunjio rĩ gĩkinyĩte hau nĩ kĩiganu. Amen. No rĩrĩ, mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, o mũndũ rĩ, jambe njuge atĩrĩrĩ, mbeũ ĩrĩa ĩragerekanio haha rĩ, the seed is the word of God. Atĩ mbeũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Now there are 3 things I want to make it clear, I want to point out thĩinĩ wa ngerekano ĩno. Maũndũ matatũ very important. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, the sower didn't have a problem, kana mũhuri wa mbeũ ndarĩ na thĩna. Ũndũ wa kerĩ, the seed didn't have a problem, mbegũ ndĩarĩ na thĩna. Ũndũ wa gatatũ, the growth of the seed depended on the condition of the soil. Macio nĩ maũndũ marĩa matatũ tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ mũhuri wa mbeũ ndarĩ na thĩna, mbegũ ndĩarĩ na thĩna. Gũkũra kwa mbeũ kwa dependire kana kĩrĩa gĩatũmaga mbeũ ĩkũre kana yage gũkũra nĩ condition ya tĩri ũrĩa mbeũ ĩyo yagwĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndarĩ na thĩna, na nĩ tũrahunjĩrio kumona nĩ tũkoretwo tũkĩhunjĩrio ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya manjirie. I believe amwe aitũ nĩ tũiguĩte kiugo more than ona tũrĩ tũigua mbere ya maũndũ maya ma corona mokĩte. Because for example like our church nĩ tũkoretwo na platform ĩrĩa tũrahunjĩrio o mũthenya. Amen. Kũrĩ tũkoretwo na environment ĩrĩa tũraigua kiugo kĩa Ngai o mũthenya. Na ndĩrenda kuga atĩ mũhandi wa mbeũ ndarĩ na thĩna. Ũndũ wa kerĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ na thĩna. That is, the seed from the parable doesn't have any problem. Thĩna ũrokĩra harĩa mbeũ ĩno ĩragwĩra na condition ya tĩri ũrĩa mbeũ ĩno ĩragwĩra. Amen. Koguo tĩri ũrĩa ũragerekanio na ngerekano ĩno rĩ, tĩri ũyũ nĩ ngoro citũ, arĩa ithuĩ tũraigua kiugo kĩa Ngai, arĩa ithuĩ tũrahunjĩrio. Ngoro citũ rĩ cihana atĩa? Ngoro citũ rĩ cihana atĩa?
ngoro citũ nĩ tĩri ũrĩa mwega, ũrĩa mũnoru, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũrakĩigua mũthenya o mũthenya kana o hĩndĩ kana rĩrĩa ũrathoma, ngoro yaku hihi ĩhana ta tĩri ũrĩa wa mbere ũrĩa tũigua atĩ mbeũ iria cia mbere ciathire ikĩgwa on a hard place, on a path. Na nũĩ ona path, rĩu mbegũ ingĩgwa bara kana igwe handũ on a path kana tuge njĩra-inĩ, you know, nĩ tũcĩra tũrĩa twa mĩgũnda tũrĩa tũkoragwo twĩ tũrĩme tondũ nĩtuo andũ maragera. Mbeũ yagwa hau rĩ, ũndũ wa mbere, handũ hau nĩ homũ. Amen. Handũ hau nĩ homũ, na he homũ rĩ, koguo mbeũ ĩyo ona mbeũ ĩngĩgwa hau handũ homũ rĩ, wa mbere it is exposed. Ona thikũ igĩrĩ kana thikũ ithatũ no kũmĩkora hau, angĩkorwo ndĩgũkorwo ĩrĩtwo nĩ kĩndũ kĩngĩ, because it is exposed. Ndĩkũhota kũmera ĩrikĩre. Amen. Haya, ngerekano ĩno mũhano ũcio wa mbere ũgatuonia atĩ kwĩ andũ maiguaga kiugo kĩa Ngai, kwĩ andũ makoragwo ona mekũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrarĩrio, mekũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩraheanĩrwo, no ngoro ciao nĩ nyũmũ na nĩ ciũmĩtio nĩ mehia. Koguo nĩ magũkorwo thĩinĩ wa kĩũngano kĩa Ngai, nĩ makũigua kiugo kĩa Ngai na maime o hau ona matacenjetie ona kĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩtakĩraimĩrĩra, nĩta ona gĩtiraingĩra, nĩ kũingĩra nĩ gũka gũtũ gĩka bounce. Tondũ harĩa kĩrakora ngoro nyũmũ, ngoro yũmĩte, ĩrĩa ĩtangĩhota kũ-penetrate. Koguo kiugo kĩa Ngai gĩoka, ngoro ĩyo mũndũ ũcio akorwo nĩ omĩte such a way that kiugo kĩa Ngai gĩoka rĩrĩa akĩigua, it just bounces. It doesn't have any effect on him or her. Ona ndakũĩciria ũhoro ũcio, ndakũĩciria aigue ũhoro ũcio ũranjĩra atĩa, tondũ ngoro yake already nĩekĩte atĩa, nĩomĩtie, na mehia nĩ mokaga makomia ngoro citũ. Mũthemba wa kerĩ wa the soil kana wa tĩri, it is the rocky ground. Harĩa tũrona some soil, harĩa mbegũ ciagũire rũnyanjara-inĩ na igĩkoraga tĩri kanini na igĩtuĩka ona cia kũmera. Amen. Na ciakia kũmera rĩ, no nĩ ciakinyire rĩrĩa mĩri ĩyo ĩrarika thĩ rĩ, nĩ yakorire ihiga handũ homũ. Koguo mĩri ĩyo ndĩahotire kũrikĩra. Ũhoro ũyũ o ũrĩa Jesũ atarĩria akiuga, ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga kiugo, kiugo kĩu nĩ kĩraingĩrĩra nĩ gĩkũingĩra gũkũ gĩtikũ bounce, nĩ gĩkũingĩra gũtũ-inĩ gũkũ, no gĩkumĩra kĩ? O ũguo kũingĩririe ũguo haraka, gĩcoke gwĩka atĩa? Kumĩre gũkũ kũngĩ. Na yaima ũguo, ũyũ nĩ mũndũ ũkũigua kiugo kĩingĩre na arakĩoya ena gĩkeno, kiugo kĩmũcanjamũre, you know, aigue nĩ ndaigua nĩ nderwo, kiugo kĩu ũrĩa ũrakĩigua nĩ gĩacanjamũra ngoro yaku, gĩacanjamũra mũtũrĩre waku,